Ndina hura thimu ndwire kauni no mukoragia nake ni Ciro ni wamuonire hindi iri ni Nyamamenya ni amumenya tukuira riri maroroma na kuma ikiha matui mukamahura na maroroma ni matui maroroma ni mahuti make mocio ndagitari kunjiraga ni ndiaga we ni wenda kuria nuku ni wenda kuria tugiteithania na ng'ondu ya nguria yendete kenu mekanyama kamwe no mahau haka huni ke muriganitie nake Tuzo twebanga atiri ithu tukone na budogo ni nyumo komwe na Jimmy uguo ndero ni ngurira mwena uyu otakiguagira nginya uyu no ndariaga ndukimuhe nyama iko ciothe ni nyamuriaga uria we ndoro maikaire nyama tiria ngwasi okarethia ngwasi mbuka aja ni Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ine mwiyoko na kirigirwo ati maundu maku makoretwo memega na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu uria ukoretwo ukirike no subscribe no share tukwiraga uguo no uguo ngituma tuthi na mbeko tugikura na twakena muno tondu uria turathi na mbeko tunehete ta family tondu andingi makoretwo magikia linki kuri andu na tugathi tumenyekete na njira nene muno na tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo witu ni njitogo wa Karaja MC mubui wa mbare ya marigora twamukire imwe kwa imwe kumagia Smek Rehabilitation Center kuria marikari twari na ni CEO wa Promito twinake ni muramuona karibu sana CEO asante sana thank you very much ekira kagoti ikaende thire kario guku mothe tutire saiti oro aku ndibega muno nyambe ngurehere ngeithi nyingi muno na itanariganirwo tondu ndumagwo igacoka ikariganira ngurehere ngeithi nyingi muno ni ugeithitio ni andu aingi muno mwena man Karitu ithu kuria kwa Promito no gwakira turakira andu manyumba matiganite tukimaheaga mbeca cia gwaka na tukarikia kumakira na ningwenda kugeithia eroreri aitu na ngeithie eroreri aku ngeithie customers aitu a Promito na aria mokite ginyagia kuria gwitu wabici-ini ngicomoka he mutumia wokaho witagwo Beth umite kuria Ithanga nyanjira ngugeithie muno ndacia mukira he mutumia witagwo Jackie Acheng akoragwo kuria mwena wa Germany na neigua tukiaria neiguaga muno andu manyita agikoro ndukurikana hera mutumia uria witagwo Wanjugu atwirie ati atungataga mundu utaiguaga na ndaragia no ni roragira cui ndo agatheka ni ndero ni njiritwo ngugeithie ni mundu witagwo Dorcas mutumia witagwo Dorcas ukoragwo kuria mwena wa America ni njiritwo ngugeithie ni mutumia witagwo Tabi Tabi no wa gukumuranga Tabi anjirie no wa gukumuranga ni njiritwo ngugeithie ni Mama George turamwakira kundu gwitagwo na kuria Kantafu ni rorete na kuria matu na kuria ona nduguthie kiria ni hao haha uguo Kangundo no yo ni njira ya matu no yo ni urora no ni tegetha ndukanjondore ri uga niguo no kuo ni ikambaire gwothe ni ugeithitio he mutumia urari guku Kenya na ni aracokire tagwo Grace akoragwo kuria mwena wa UK Grace na aranjirie ni tuguthie kuria Ghana hikite Ghana ni kwarenda tumwakire no twambe twakire tura mamu wa kuria Siakago mwena wa Embu no hikite mwena wa kuria Ghana ni ugeithitio ni mutumia tagwo Waithira nake ni mufuati witu muno ni arenda tumwakira kuria mwena wa UK ni ukuririkana Karo wa kuria Germany ndimu we Karo ni twamwakagira kuria na twarikirie kuria kwao na he wira ungi arenda tumurutire orokuo Caroline njirite ngugeithie muno ni ugeithitie ni mundu witagwo Festus ni customer witu na ni njirite ngugeithie muno ni njira ni mwaragia ni ugeithitio ni mutumia ukoragwo ndahirwo nguhe ngeithi ni mutumia ukoragwo kuria Ireland witagwo Mary Wahu ni ugeithitio ni Virginia ni ugeithitio Maina Kageni na geithitie hete ngeithi kuma ire ndamana ndoka guku ndageithika ciakirio guku ari oro guku batura-ini ari utakanyanya-ini Solomon anjirite ngugeithie muno
Solomon akoragwo mwena wa UK Solomon ni customer witu ni ajiri ni agoka December na arajira possible wona toka December ri ni akenda hihi tuge na kapati gaitu nake we arajiri ni aratwikire wa family ya the Morio family karibu sana ni officially araigire ne kwenda turiandire hera buthuri etagwo ara Boston arajiri rake de gututumira mburi tuthi turiandire twikiria ifio Mary Sang kama Mama Sean Mama Sean akoragwo kure mwena wa America ni customer witu na ni andumire ciringi 10,000 cia kugura ng'ombe ndina ciringi 10,000 kuma kuri cia ng'ombe kuma kwi Mama Sean ndina ciringi 10,000 kuma kwi mutumia etagwo Bernadette nake turamwakira na kuria gwitagwo Gatuanyaga na ni andumire ciringi 10,000 cia ng'ombe twina twendi riu ndina mwena wako ndina ngiri 20 cia ng'ombe uguo riu ng'ombe ni ambiririe kugia na reality washira no amuririkana washira ni ndimui washira ule wa Ireland washira tutirake makira kure Konza washira ni arajirire ni ajirie ne gutuhe mbeca cia ng'ombe mena treasurer wa witagwo Steve ugo mbeca cia ng'ombe na mutumia wa Steve turari nake guku bururi-ini ni endaga gukuona muno gukugeithia muno na tuonanire na ni ajirie gugeithia muno mwe ndirari kuona ni ndirari nja ndakore nja ya kihiko rĩu ndaiguire ndwe ukaiga nja yake ukauga ni nja mwena uriku gatiko gikorwo we Germany ndokorwo we nja yake gikorwo we nja ya kihiko nja ya Kenya Ngeithĩtie ũrĩa andũ acio othe washira arahe akarogano itendeciria na yajirie ngũri ũhoro ũcio kana nĩ ũrĩ waigua ũguo ũnjũria anjũragie ajira nĩ ũrĩ waigua atĩ kahũni ũka kahũni karĩ haha ũguo anjĩrire atĩrĩrĩ ikare haha kahũni aranjĩrire ndaragĩri ikaraga ũrĩa arenda gĩoko ke haha tũrĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ waigua atĩ nyau ndĩrĩaga mbĩa ĩna nda ndiũĩ kokara ici akire jau njugi anjũria ndũria rĩtarũ nora kanyau ta kau ke hau atĩ gatingĩrĩa mbĩa ĩna nda nĩ ũndũ wa rũciũ rwako atĩ ũrakĩrĩa future atĩ kaba kahũte mũthenya ũmwe gaikare gatarĩte getereire harĩa gũciara na no karangagĩre mbĩa ĩyo nginya harĩa yaciara arĩa nyina etereire icinge ikũre ona yongithia menye rĩu nyina bomu eherie rĩu tũtũ tũngĩmenyage wĩna irio cia future anjĩrie ngũria ũhoro ũcio ndie ndaigua ndeto cia mũthemba ũcio ndakĩmenya nĩ ngũgĩũka gũkĩra wacira arĩ thimo nyingĩ arĩ thimo thimũre rĩu arĩ thimo nyingĩ ndĩkandĩka cege maitũ rĩmũheaga thimo thimũre nyau ndĩkĩrĩa mbĩa ĩraihu nyau ndĩkĩ we waigua ũguo koguo nawe ũtige kũrĩa future yaku Promito mũthiĩte wega Promito tũrĩ kwega ithuĩ no tũrakĩra andũ na nĩ twĩrĩte andũ mũndũ ũtegwaka ihinda rĩrĩ nĩ mũndũ ũrenda tondũ angĩkorwo nĩ wĩriragĩria gwaka o mwaka o wothe ona ũngĩkorwo nĩ gũtanya watanyaga ithuĩ no gũka kũrĩ ithuĩ wona woka kũrĩ ithuĩ tũhũrĩre thimũ ũhingũre account gwitũ ũtwĩre tũkũhe 70% tũgũkombithia mbeca 70% nawe wethe 30% cia commitment twambanĩrĩrie nawe process iyo akorwo nĩ nyũmba ya 4 bedroom gũcoka nathĩ tũgeragia mũno ndĩkanine mĩeri 6 tũheaga approximately 6 months na itanariganĩrwo still hĩndĩ ngeithire Jeff nĩ ahaire Jeff aracoka ũmũthĩ Jeff nĩ anjĩrire Jeff nĩ tũramwakĩra na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kiambu Jeff anjĩrire nake ngũgeithia mũno mũrata witũ mũno ndathiĩ ngĩririkanaga ngeithi kũringana na andũ arĩa twarĩtie nao na arĩa magĩtigĩte ngeithi so ithuĩ tũkwĩraga wethe 30% ithuĩ tũkũhe 70% ũthiĩ na mbere na kũrĩha tũkwĩraga atĩ 70% residential no tũkũhe nginyagia mĩaka 7 ũrĩhagio pole nayo ici ingĩ nĩ tũkũhe up to 10 years angĩkorwo nĩ apartment no nyende gũcokeria ngatho andũ aingĩ mũno customers aitũ arĩa mokĩte magoka tũramakĩra kũndũ na kũndũ tondũ ũguo nĩguo njĩra ya gũkũria bũrũri kũndũ kũu rĩ
ndio kana nimenyaga ni impact ihana atia kiritagwo yoguo tari uri mundu tambitie gwakana kuri ari ahata gwiciria ati nowe urakabia teithike nowe akari manyitana promito muthenya uria gatwira ambiriria iyoguo twambiriria gwakari kugwa kuguriti daga andu ta 10 kana 20 andu acio matirari wira mbere we nwe watuma andu acio mambiriria kuria nao mari andu mandikite kwao mecia na ithomaga ciao me nyumba marihaga ciao ndikanirona ga system kaugo thira karathika ingiranite na riu ri so ndageria kwira mundu ndukone tari we tugikwira we wake wongerere value kia giaku ri umione na njira nene nginyagia ni andu igano rateithia kwi mundu ukugia wira ni undu wa we gwaka tondu kwi mundu ona nyumba yo twarikiririo kahe wira wa guthambia kwi mundu ukagia wira wa kwakarangi kwi mundu ukage kwi mundu tukagurira mabati noguo niguo economy ithiaga ikurite icenjetie so no nyendio mione atiriri we mundu ugateithia hiyo na we thibitari na ndure handu hangi ugakorwo kimuteithiria ukamuteithiria ni ndu wa gukorutwika ati we ni urerire promito ambiriria ikunjekira ni ndihage mbeca icio ina value nyingi muno so kiage kuye kigie value tondu we ni wagiteithika na ongerere andu angi value na ongerere andu angi ningi na value aingi muno na matuike ni wa maongerera na architect yetu na project managers yetu na QS yetu ona matuike busy muno na njira muthemba ucio undu uria unginyonete wi wa mwanya muno ri ni uri andu magire system ya gusevaga o kahora ngwiraga andu aingi turakira muthi uyu ri aingi matiukire na 30% limwe in fact gikucia gicunje kia 80 hari igana 80% hari igana 80% ya andu aria twakagira ni mundu ambiririe gusave pole pole akiwa ni tonda higura account ingiambiriria kuiga o pole pole turari nawe konza kuria kwa bashire kuria gura maraka the Irish village andu acio waiguire mambiririe gusave miaka ta 10 mithiru miaka ta 10 makoretwo magicokaniririo guo riu reality ya dream iri ironeka muthi uyu ri mundu hata gwiciria ni undu rambiririe no ni kindu gikoretwo giakitwo no gakoretwo gathietio kahora no igire marutaga 23 euros 23 euros ni 23 euros ni mbeca cigana turario horo wa 2,200 njuri na ciringi Jodo ni twathomithirio mathabu wega na karitu kuria cukuru ni twathoma mathabu wega twathomete mathabu wega muno kuria na karitu mambiririe gusave oro tene mambiririe gusave oro kahora so gusave ri aikoro Irish village ni ratwikire ariarity ni kiuroka kai urahoya aikoro wake ni aroka ni aroka kumutariria ndagitariria guka ramya we muheci ni we guardian no nginya akwire uria kuri ni aroka otha ici no problem kai urahoya asa gutina uru hena kuno ure tukwaragia amwona uri na bade kaboko kiaragiria asa dina uru dina uru mathani arogocwo arakumie muno no honokete ni no honokete niguite gucoka na thutha niguite gucoka na rifathi kana kuhinyerekera no amenyire ngeithi cia akorini uria mageithanagia mageithanagia Jesu ni muriithi wa mburi ciake no we ugacokia uguo we ucokie ndauga Jesu ni muriithi na ukauga wa mburi ciake ai ugacoka ukorio yangigiuka niguo wega ma niguo wega ma ni wafanya nyitore ndorio aya ndanyita muno aya Jesu ni muriithi ni we uri gucokia na mburi ciake okay kiurie ringi ni ndanyita uria ringi Jesu ni muriithi wa mburi ciake yangigiuka niguo wega ma aya Jesu ni muriithi a mburi ciake yangigiuka hau ni horo wa ma uraro atiriri oro angiuka uge niguo wega ma yangigiuka niguo wega ma bwire riu bwambiririe riu ndi no turekereria guku nie nawe twiciria twohoire mba ende to tubange uguo tuge kioho kinyamu kiremba Jesu ni muriithi wa mburi ciake yangigiuka hau ni harariga niguo wega ma waririkana uguo riu ngumuria inyweri na karanja nigetha riu mucokanirie inyweri na karanja nginya na bande ndu anyita uguo we ready we ready aya ni rona ta meridi ona meridi
aya Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake Jesu nĩ mũrĩ rĩu mũmenyage tũrageithania tarĩ ũguo haleluya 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 Haleluya. Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake yangĩgĩũka nĩguo wega ma Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake haleluya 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 Haleluya. amen yokuga amen amen haleluya amen haleluya amen nĩ piu thank you Sergeant Rĩgũka asante nĩ gũtũrehera ndagĩtarĩ No korwo nĩ owe yaoka. Ndore kana nĩ akinya. thank you Asante sana. rĩu rĩ you know waiga mũndũ okagwa promito ambie gũsave mbeca kumoro tene rĩrĩ ngĩ final yakora nĩ arĩkia mbeca irendekana 30%. ngũkwĩhaga rĩu ngerekano ngakwĩra atĩ no wambĩrĩrie gũsave o pole pole tondũ mbeca itigĩkaga no igua rĩu andũ acio ĩrandi tũraria ũhoro wa mũira mũnene mũno mararuta mĩaka 10 no nĩ makĩria ya mĩaka 10 makoretwo makĩbuata ũhoro ũrĩkũ o pole na no igua nĩ mbeca cigana 23 euros ngiri ũhoro wa anake arĩa a nduthi tũrakĩra anake acio a nduthi tũrakĩra na nyũmba ciao ciarĩkĩra nĩ ngenda tũthi tũhingũre nawe no igua mambĩrĩirie gũsave mbeca nini mũno mwanake ũcio asave ngirici igĩrĩ rĩu araka nyũmba ya mirioni na mbeca asaivaga ngirici igana ngiri rĩu you see it's even a big challenge ya kwĩũria atĩrĩ aikorwo mũndũ ũcio no ahote gwĩka ũguo rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria we na nĩ ũrona mbeca nyingĩ that means rĩ tarĩu tawe ngũhũthĩra we ta ngerekano ũguo rĩ rĩu we no wake nyũmba ya mirioni igana uge karĩ kĩ woda ciake cigana rĩ ndĩrahutia yũrĩa tũrahe mbeca ndware kũ tarĩu rĩ 30% ya mirioni igana rĩ nĩ mirioni 30 no rĩu kwambĩrĩria gũsave o kahora o pole mbeca iria nyonaga kũrĩa gwa kwĩbanga andũ arĩa mokaga na maithori makũrĩha kanyamũ gaikia kũrĩa Compromito makũrĩha rĩha gaikia Compromito o pole ũtakamenya igĩkinya no gakora wambatĩtie mwaka ũrĩa na ndũrendwo ciothe rĩu kumania na hau wambĩrĩrie kũrĩha na ona wambĩrĩrie kũrĩha rĩ nyũmba ĩgĩthiĩ kũrĩkĩrĩra rĩ mbeca iria nacio ikaumaga nyũmba-inĩ rĩ nacio igũteithĩrĩrie o kũrĩha oro rũni rũrĩa rwaku I mean ni kamutaratara kahuthu muno which can work for you na nĩ tũrakũhe mbeca citũ mũndũ nĩ oke gwa Promito mwaranĩrie hamwe nao nĩgetha tondũ kwĩna andũ angĩ mũno ndĩkĩtie kuona kwĩna ndino gũtigaga andũ mekwenda wega na angĩ wathi gwa Promito no nginya ũhũthĩre mĩtaratara ya Promito tondũ hera mũrũgaga atĩ agoka ahingũra akaunti na nĩ athitwo site atarenda acokerio mbeca na nĩ athomire agĩcaidi wega atĩ mũndũ ndacokagĩrio andũ aingĩ gũtikiaga andũ aitũ aingĩ customers aingĩ aitũ nĩ andũ ega mũno generally andũ aingĩ like 98% nĩ andũ ega mũno na tũkũmera atĩrĩrĩ ũgĩthi gwa Promito rĩ thiĩ ũikare thĩ gwa Promito uthome mawatho mao nginya we otue itua rĩa kũrũmĩrĩra Promito wakerĩ rĩu tarĩu njiguaga makĩaria na thimũ na project managers aitũ na ngaigua makĩaria yũkaigua mũndũ ũcio ũrĩtie ciũria nginyagia ahinyĩrio kũhinyĩrio ĩto nĩ ta kũhonoka ndũĩ nĩ ũrenda gwa yo no angĩhonoka nĩ aratikire ihinda inene mũno arutire kũrarĩ o kahinda kũrarĩ wĩra mũnini orona hanini ndagĩtarĩ wake nĩ okire rĩu rĩ orakĩũria atĩrĩrĩ we Karitũ hana ta kuma twatigana ndigwĩte ũru no horeire mũiki nĩ wakĩmuonire ndamuonire wonire ana atĩa ũgĩkoragwo arĩ mũciĩ ogire nyamba ĩthiĩ nake wambe ũthiĩ nake nginyagia harĩa we ũrĩthiĩra na kũrĩa ndĩmũrore ndakagĩa maũndũ oka haha kũrĩa rĩ Kamande matikaheo wĩra Ndung'u ndakaheo wĩra Gacige ndakaheo wĩra no ũngĩ ogire ndakaheo wĩra Kagai ndakaheo wĩra kũheo atumia kogire ndũkwenda mũndũrũme kũu aca ndikwenda mũndũrũme kũu nĩ magũkũra indo kũu magĩkũraga thara kwanja nĩguo waire kũrangĩra mũno thara no ngamakũrĩte na tikwanjie gũcimbwo aca gũtiambĩtie gũcimbwo kambe kwanjia gũcimbwa kwambe gũikare ikare ũguo kũnore kwa gũcimbwo nĩ kũnoraga maigu gũcimba kahũa-inĩ nĩkuo wairwo gwetha atumia kahũa-inĩ nĩ ũcimbithĩti atumia tũkũruta ngĩhera kĩbarũa kĩa mũkũrũ rĩ muge arenda gũcimbĩrwo rĩ ndatũmĩrwo mĩtaro yothe nĩ kũhandwo rĩ mahande gĩtigwo wega tekahoni arauga atĩa gũtingĩcimbwo itokĩte tondũ ndiraikara mũno rĩu nikakinũka we no woka gũcimba ndeteirwo marũa nĩ nĩngoka gũcimba gũtirĩ wĩra ũngĩ ndĩroka kũruta nĩ nĩngoka gũcimba ndũgatindio getha andũ mahinda makwa ma gũcimba
Watijioge kusimbori to rimwe. Ukome no hotu. Asa tiga komera macimbe tugacibithio ri no igua. Nimwirete ogwo kone muigua muigue. Nindo nyingi muno cia thuka. About get rid of tuga. Kahuni ne kuria rori atiriri. Mukuru ri handu haikare ogwo gutarimitwo guguthia atia. Tiga na kuto no kiumia giki twari na ndagitari twari na mwarimu ne tuthomithagia. Anjira ngainuka mande. Na riu mande ikino ndakirie guthira. Nyingire mande. Mande to kuingira na yothe cinyanjie gucimba. Ni ugakirikia wi wika. Ni nguthaga na wiki ngima gukathira. Wi wika. No ndahandaga na kumuhera mbembe mai. Mukuru. Na kumuhera mbembe mai. Kahuni kana ndahenania. Ndahenanitie. Ni. Edi agare majitare. Ndaheaga mai ndiheaga mai. Ndatura heaga mai. Mbembe ni maga na nganjia kuhe mai. Ni ngumucimbira ntugucimba handu hamwe. Icio ni irio citũ ithuothe. Twarima. Ari tuigue kahuni ni arathire thibitari. Kahuni ni arathire thibitari na arathi na arathondekwo ritho no ni wagitwire uria kwahanaga. Kahuni ni wathire. Ndathire na githondekwo. Ndagitari igire atia? Ngiro njikagira ri. Tanirira njigwe kahuni. Ngiro njikagira tu macicio. Macicio. Ndu wa riũa kuheanĩria. No aheirwo macicio kuu? Mena u? Mena tata. Igua ni athire. Ndagitari augire atia? Augire thina ni uriku? Ndagerire thina ni. No ndawa heanire. Ekiuga nyuage ici. Kwina ndawa ya gwikira ritho? Ĩni. No. Ndekirwo. No gwikagira? Mwangi uyu. Ni uraigua improvement kuma wekirwo wathi kwi ndagitari ni uraigua maitho maku magicenjia? Magire. Angikara handu hega ri. No magire. Na mone uria monaga. Riu ni urathi ugicenjetie urocenjetie. Ndagitari ingi ni uracoka kuo? Aca ndaingĩigire gũcoka. You can see the improvement. One kahuni. No urakuhe riboti ya very sober person. Ari kuria Lions. Na ni amwe. Thibitari wetagwo atia? Lions yo wero ni muthungu. Riu waigire kahuni arenda gutuika KGB. Kahuni arenda gutuika engineer wa mechanical engineer. Arenda gutuika mechanical engineer. We arenda cukuru ya andu agima ndarenda ya ciana. Arenda cukuru ya andu agima. Kana urenda atia kahuni? Yo njirirwo niyo ndirenda. Yo ngutorania nayo. Aigua reuga iyo ni ngutorania nayo. Ni ngutorania nayo. Riu kahuni arenda gutuika mechanical engineer. Ni turatumanite kuria gwitagwo Don Bosco. Na tata ni arathiete kuria Don Bosco. Arathie na aramuriria kuo. Na arero ni akuheo report ni athungwa kuria Don Bosco. Nigetha kahuni ambiririe cukuru ku ambiririe aguthoma uguo nigetha tucoke ru tumenye uria guthie na kuria iganda-ini cia ngari. Riu dream yake kiroto giake gia gutuika engineer eventually nikiagera njira ingi no giatuika. We ni urihota guthondeka ngari? Ngiremo ngirwo ni no wina guri makanike tagikiaga. Tingiro thindo na wina guo makarike tagikiaga. Ndingiaga. You can see ni aramenya uria yani aramenya niki arenda. Nake ni gucoka thukuru? Aco itu acukuru. Wa thukuru wa gucimbira mukuru. We kahuni we ndabati ucoke thukuru rorake. Thomete. Nakoro ni athomaga onake. Angigania giake ithiganitie. We ni utaiganitie? Niyo ngudi na mbere na guthoma. Wow, ndoigua urenda gucoka thukuru? Coke thukuru athome. We ndungicoka thukuru? Asa ni ndigicoka ni ngucimbira njimbira mukuru ndainuka. Kugu uria ukakora kwenyuranitio no ndihutĩtie tharatasi uria mangithukia kuhana ta haria. We gutheru? No hau ni haramera ria itiguo. Keri horo wa ma. Wakiwa kahuni ni arathondekirwo? Ni arathondekirwo ritho. Na ni riega? No amenyire? Ni riega. No ndwararie rigite gucokerwo kwenju. Ikurengwo. Arathire kundu gwitagwo Lions. Okay. Lions ndi kwa maitho. Ni kwa maitho. Lions. Ungitua gutara kahuni ungimwira atia? Asa mundu mukura kuru kumukira. Kumwira macicio macio athi na mbere na gwikira. Ta riu angima namo itiguo. Kahuni ni ekumenyera macicio tiguo kahuni.
ndangĩremwo nĩmo ndangĩremwo nĩmo ũngĩmũtara atĩa ta mũndũ mũkũrũ akũrũ wonangĩte maũndũ maica-inĩ ingĩmũtara atĩrĩrĩ hau aratwarwo athiĩ agathome athome na hinya na athome na kĩo gĩa gũthoma na angĩenda ongererwo nginya mabuku macio aranetwo merĩ tiguo ĩni okay tondũ no igua arenda gũtuĩka kĩ mũbundi mekanika wa ngari nĩ arenda gũtuĩka we nĩ ũtarenda gũtuĩka kĩndũ niĩ ũti kĩndũ ngwenda gũtuĩka ngwenda gũcimbĩra mũkũrũ rĩu ndĩrenda kũrĩa mũrĩkoraga gũcimbĩtwo gwathera wega biũ nĩ tũrĩkoraga kĩndũ ta thũkũma mũndũ angĩkua agathiĩ nacio nginya thũkũma cia kũgũra nĩ ngũitithia nĩ ngũitithia rĩu andũ arĩa manyuaga bangi tũra nĩ ũgũthiĩ kũmanyita acio ndingĩenda ũhoro wa bangi bangi we kuma haha nĩ wambe ũtigane na indo icio cimbĩre mũkũrũ waku kana tiguo tondũ wambe ũtigane na indo icio cimbĩre mũkũrũ waku tondũ no ũcoke thutha handũ hanene mũno no ũcoke thutha nona rĩu ũngĩrora kũringana na ũrĩa wahanaga ũgĩũka gũkũ nĩ ũcenjetie biũ njenjetie we kaũni we rĩ we tondũ we nĩwonaga karitũ ithe rĩu na nginya ũrĩa macuirĩ nĩ enjire ndirĩ na maũndũ moru ndirĩ na maũndũ moru ndirĩ matendagwo nĩ athũngũ kaũni the mũtikaraga nake kũrĩa gĩcagi nona rĩu egũkũ nĩ acenjetie gũkũ nĩ taũni eragwo nĩ menya rĩ menya bũrũri ũngĩ mũwerũ bũrũri ũcio ũikaraga magĩthiĩ ũguo menyerete bũrũri agũtiga na maũndũ make tau nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩmwĩra atige kahũni tondũ we nĩ ũkĩmũĩ macio eragwo atige kĩrũma agĩtiga ta marĩkũ ũguo ambe atigane na bangi ni wambe ũtigane na bangi kwendia nĩ endagia bangi ũyũ ambe atige na bangi ambe atige kũnyua atĩ ona kũnyua atige ambe atige kũnyua nĩ ethambaga ahote na maũndũ ta macio namo kaũria atĩrĩ no ahote gwĩthamba akĩra maũndũ ta mau habe kĩũria ũrorio kũnyua mũndũ ũrĩa ũranyua bangi yombĩtwo nĩ kĩũria nĩguo nyuagwo itiguo nĩ kĩũria ndĩrakũria we ũrĩa na ndũcokagia acio manyuaga nĩ kũmeheria harĩa ndĩ nĩ kũmeheria kũrĩa mũcindĩ rĩu ũrĩa marokaga ũkamera ndwendagia bangi ũkamera ndwendagia bangi matingĩũka rĩngĩ no moke rĩngĩ no mere we ndũnyuaga mere nĩ ndinyuaga ĩni mamenyera no njũragia kayombagwo yake yombagwo ĩrĩa ya gũcimũkwo nĩ gũcimũkwo ĩcimũkagwo yombagwo ya gũcimũkwo nayo ũgĩcimũka ũcimũke na ũgĩ ndũkendie tondũ kwendia nĩkuo kũnyua ti ũru kũnyua ti ũru kwendia nĩkuo kũru no we kwendia kĩrĩguo kũratũmĩte maũndũ mahĩtane we ona kũnyua ngari kwega we kahũni ndũngĩnyua tondũ nĩ ya ũranyua kone yaku na no menye nĩ yaku na ĩrĩ yaku ũgũrĩte na moko maku niĩ handũ tajimirĩra tũtaiguithanie kũnyua ti wega tondũ kũnyua nĩkuo gũtũmĩte nginya meciria mathũke nĩ ũtiganĩte nayo netiganĩte kũrĩa gũtinyuagwo bangi ũngĩcoka no ũnyue gĩcagi aca ndingĩnyua ĩni the hau tiga kahũni ĩni kahũni arakwĩra ũtigane nayo ona kahũni no wamenya nĩ atiganire na ngurikoma nĩ anyuaga ngirikoma mahuti ma ngirikoma no mahuti ma ngirikoma itimarĩria maninaga ona tuge nĩ atĩrĩrĩ kahũni arakwĩra amarĩaga mũno no amaigua rĩ agĩtĩkia watho wa ndagĩtarĩ hĩndĩ wanyua warĩa ngurikoma icio kawaigua atĩa kahũni igua cindũrue hena kĩũndũ waigua kĩũndũ ũragerera kĩũndũ tikĩo njĩrĩtwo atĩ kĩu bena fitina rĩ athũngũ a nyamũ ĩyo rĩ nĩguo ndũngĩmenya kana nĩ wega kana nĩ ũru no makwĩra ũtige no ũtige tondũ nĩo marakwĩra ũtige rĩu gũkũ nĩ rĩu ũtigane nacio na kuma watiga we nĩ ũraigua ũgĩcenjia wambe mathikĩrĩrie no ũngĩcoka gĩcagi no ũrĩe wendaga gũthikĩrĩrio tondũ wakĩrũgĩrĩra rĩngĩ nĩo maramenya biũ rĩ nĩgũkĩmenya tao tĩrĩa marakĩmenya ngũkĩmenya tao tarĩu ndĩreciragia atĩrĩrĩ mbona rĩu tondũ ũyũ ti ũndũ twaga gũgĩcoka thukuru twaga gwĩthoma ũyũ nĩ wahanda rĩu angĩona kĩndũ angĩandĩkwo nginya wĩra wa mũgũnda ndĩreciragia rĩrĩ tũthiĩ tũcagũre ng'ombe yake
kũrĩa irendio tũgathiĩ nĩgetha wecagũrĩre ng'ombe ndĩcagũrĩre ng'ombe oka rĩ tuona ũrĩa amĩrĩithie tuona nĩ njega rĩ rĩu athiĩ nayo ũthiĩ ũkerĩithagĩrie ng'ombe no ndũgakĩendia ng'ombe nĩ iria no wendagie no nyendagie no ng'ombe ndũngĩendia hau ng'ombe ũngĩendia ng'ombe no ũgirĩtie nyendi no iria nyendagia ng'ombe ndũkendie no iria nĩrĩo rĩendagia wendia mbeca ũrĩtwaraga kũ mbeca ndigĩteithagia mũkũrũ gũteithia nginya mũkũrũ angĩaga irio no mĩtu hothete mĩingĩ biũ nĩ monire mĩtu ĩyo nĩ mwamũigire atĩ ngũria atĩrĩ Jimmy angeithia ngũria atĩrĩ Jimmy mĩtu ĩyo mwaigire kana mwaigire ũru athiĩ rĩngĩ atunywo Thito kahũni mũkũrũ aigire mĩtukũ ndatigĩrĩire tondũ kahũni nĩ kũnyitwo nyitirwo ĩtiko kahũni aigire mĩtu aigire ndũĩ rĩu nyũmba yake nĩ nene rĩu ĩnginyagia kũndũ gwa kũhithwo na ĩrĩa ĩngĩ akĩigĩrwo nĩ Frisia ĩrĩa ĩngĩ akĩhithĩrwo nĩ Frisia nĩgetha ndĩkaiywo okay na tio Frisia marahũthĩra indo icio tiahũthĩirwo Frisia akĩrĩ icio cia kũrĩa marĩage na mũkũrũ twakĩrie Frisia harĩa ndaumania ndĩonaga irio nĩ ũgagĩkora ndĩkoraga ningĩ ũrĩkĩrĩithagia ng'ombe ũkona mbeca cia kwĩgũrĩra iria rĩu atĩrĩrĩ nĩgetha nduĩre hote gũtuĩra no hena mahinda ma kũheo irio nĩ mũkũrũ nĩguo ũrĩa tondũ ndauma gũkũ gũtirĩ kĩndũ ndakiuma nakĩo umenye ndagĩtarĩ kwanja nĩ araigire wambe ũtigane na nyama biũ wambe ũtigane na nyama ndagĩtarĩ nĩguo araigire nĩ wĩtĩkĩrĩte ũtigane na nyama ndingĩtiga tondũ warĩ icio nĩcio irio ciakwa nĩkĩo ũrarega gũthikĩrĩria ndagĩtarĩ kahũni twara ndagĩtarĩ oke ndagĩtarĩ aigire njamba ũtigane nayo biũ nyama nĩ ũkũhota rĩu gũtiga nyama ndũngĩhota gũtiga ona ũkĩendaga ona ngĩendaga atikũrega icio nĩ irio nĩ mũtaratara-inĩ wa irio ciaku ũyũ no ũyũ Buda ũngĩra Buda atĩa kaha Buda atĩa Buda ndauga atĩ ndũikarire ngari-inĩ mũno ndũnogaga magũrũ ũikarĩire rĩu Buda nĩ tondũ wa kũrĩa mũrutanĩtie nake ũngĩmwĩra atĩa marauga atĩrĩrĩ marauga atĩrĩrĩ nĩ mwakĩhothire mĩtu nĩ mwahotheire mũkũrũ mĩtu thikĩrĩria ũrĩa ndakwĩra nĩ ũrĩa ũhoro rĩu mwahotheire mũkũrũ mĩtu atina ũndũ ndĩrakũria na tarĩu tondũ ngirie kuma niĩ nĩ ndĩonaga irio cia kũrĩa tondũ hau nĩho mũngĩraba gũbanga ũgĩthiĩ kwĩrutĩra wĩra nĩgetha ũrĩage ona thũkũme mbeca ciaku ndauma gũkũ tondũ ndĩrerirwo nĩ ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ nderirwo nĩ ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ aranyandĩkĩra njĩra marũa maku marathoma atĩrĩrĩ mweri ũrĩ kiumia gĩkĩ kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũkũinũka kwanyu no rĩu rĩ ithuĩ ndaigua Karanja uga atĩ nĩ ũrĩthiaga kũruta wĩra na nĩ ũkũgũrĩrwo ng'ombe rĩ ng'ombe rĩ nĩguo ndĩraiguire nĩ ng'ombe rĩ ithe ndĩrĩkiumaga iria na iria ũkendia iria ngendia gatwara ndĩri ũgatwara ndĩri ũkona kĩng'otore ngona kĩng'otore ithe ndũrĩkĩhota kũgũra mũtu nĩ wahandire mĩkandania ndĩrahandire nĩ wahandire mĩkandania nĩ raheo maĩ nĩ ũkande mĩkandania kũndũ kũu nĩ bũrũri nĩ mũgũnda mũnene mũno na rita rĩngĩ tũtigatema gũtingĩtemeka rita rĩngĩ nĩ mahĩtirie kũhĩtia mahĩtirie tiguo nĩ mahĩtirie hau matiagĩrĩirwo gũtema mĩkandania mahĩtirie nĩkĩo ndĩrarehire ya ngirigaca ahandi ya ngirigaca na rĩu nĩ mĩgwatu nĩ mĩega tũmũrie ũhoro wa bamĩrĩ yaku ũhoro wa mũtumia yaku mũrĩtie harĩa ngiuma na kũrĩa njĩra kũrĩa gwake arĩ kũrĩa ĩndũ njĩria arĩ mũciĩ arĩ mũciĩ na wenda nĩ mũraranĩria na nĩ mwĩrĩgĩte kwaria na thimũ kuma twauma haha tũtiĩrĩgĩte kwaranĩria na thimũ to nginya rĩu nĩ ũmũnengeria thimũ magaithani kĩndĩ ndĩmũhũrĩre thimũ ndũĩ nĩ wega mwaikara mũkĩaragia nake mũndũ ndakano wonirie atĩa ndiagĩkũririe kamũndũ kahana atĩa karitũ ndiakũririe atarĩ ho wonirie hana atĩa mũthaka biũ haya Wanjirũ twĩna Karitũ waku haha taria nake Wanjirũ gũtirĩ na ũru Buda gĩũkire ndũgagĩũka rita rĩngĩ tũtirĩ hĩndĩ no kũrĩana kĩhanya gũtirĩ ũndũ ũngĩ twambĩte kwarĩrĩria
Atiriri. Iwe menya ni wiki ya kuinuka i. Tondu nĩ mande koguo mande nĩguo goka. Success nĩ ũgũtũma. Okay, I love you. Haya. Amwĩra atĩa? Amwĩra atĩa? Namwĩra andũmĩre success. Yaki. Tũmarũa twa kũharĩria ũrĩa ngainũka. Kanya ngari tondu menye ubunda ukutiheagwo irio mundu arikorekia kiria arikorekia kioho wikorekia kioho no nguo ciaku coke thi haria office yo tubesa turio kuheo twa kuinuka era mbeca ukaheo haria ya mundu irio kugo kingira ugoka na kanyamu no nginya njukira kindu ni mande nduri goko ndi goko ni mande goka nigetha wako ni hara hena kanyamu ndukigira kahari uguo kana utumbe bunda okera ko hau reke nigetha kahuni oke haha kahuni oke haha maria igagite kiu hau asa nikugairwa kugairwo ciake ena ciake mundu araho uguo nditwa tukabanga karaha riu ri ngwĩcie Jimmy you can see the improvement uyu araria wega kahuni sawa mararia ke family kahuni ndinahura thimu uru ndwire kahuni no mukoragia nake na ciro ni wamuonire hindi iri ni nyamamenya ni amumenya tukuira riri maroroma na kuma ikiha matwi mukamahura na maroroma ni matwi maroroma ni mahuti make mocio ndagitari kunjiraga ni ndiaga we ni wenda kuria ni ku ni wenda kuria tugiteithania na ng'ondu ya nguria yendete turateithania na ng'ondu buda borehe nguorie abotige we utigicohi urajua mundu andu mambagiriria kuria ndu mambagiriria kuria amenya tubagiti twakwa ni tuwiri tondu cona kamwe abotige aya nyita ici ingi buda riu abohoere ai nigetha ucoke nigetha nake athie menyerete guku hoithia ri ni buda hoithia kinyite no ndiage asa ugukihoya ugukiria tutahoete leo rumo no atire reke higai maitho utangofia higai maitho tuhoe uria pastor higa maitho tuhoe ni orige mwathi twagucokeria ngatho mwathani na buda ni mokire mwathani itua ria gucoka matongoria matikone thina matikone mutino na kubara-ini mathiete nginya kwao mucii nikio twahona twetikia hari irio ciendere ici itu manjuki matukira nacio tutakuwigireire na twarikia gukinyirwo nicio nikio twahoya matuike a kurathimwo nikio twahona twetikia amen amen muthungu ucio namenya kuhoithia ini kiogaire kahuni nyama mugaire ina na gake asa ena gake anengerwo gake munengere gake murute kake buda kenume kanyama kamwe ruma hau haka huni kio muriganitie nake kahuni kahuni we buda tarehe uri oke haha no agicokia ore egugithira riu ure gugithira ore riu baborekereria niki kamundu ubaje ka harigiro ore buda tehera ndithi iga icio tukwiyongerera rehe manyitire tunyiterwo ni uyu iro ni ngiba ya kahuni burengere ena nginyagia gakimo muthi ati ndahuthagira ngiba ule bora kere buda ndu imeo ni ikuria niguo eni na ni njagi kuria rangi guku niki aranyua uguo kai aratengerio ni mundu tumai buda tabwire oke haha edi Ndakaragia buda hau ikara handu eni mwire atige ukararia buda ukakahuni ukaikara ha kahuni ukakahuni ikiagerwo ni buda nyaguka eni guo eni weherie giti kiu eni gangi ngararia kahuni niguo renda githweria riga ati erira ndagitari edi ukakahuni tutire ngarari ukakahuni akitiga irake kikare hau githama hau
Rĩu rĩ kĩndũ mekamwĩtu mũndũ wakwa kĩkũrĩra mwana ngima ngĩongererwo nyama nĩguo gwĩka atĩa ũhora icio iria igũtigara na niĩ ũkũnyongerera kabe ũtangĩreka nyambe ndĩ ici aca tiga kwamba kũreka tondũ nĩwona ngima ĩno yothe ngũrĩa na nyama nĩguo mũbunda tikĩ ndamwĩra tiga gũtangĩra rĩngĩ no njage kuongererwo ũndũ ndũĩyo mũndũ arĩa karwĩgĩ gake ũndũ ndũĩyo atĩ mũndũ arĩa karwĩgĩ gake ĩdi rĩrĩa kĩndute gakwa ndĩ haha ũguo ũrona ndiĩ ũrathiĩ ndĩbange Jimmy kũrĩa gwa Promontory makanyama haha kũrĩa gwa Promontory kwa Promontory tugĩte mũndũ ũtegwaka no ndoka ũrĩa gaka Tũikara tũkĩrũmarũmaga tũtigakeninĩre mwana kũrĩa kwa Promontory tugĩte mũndũ ũtegwaka no mũndũ ũtarenda tondũ rĩu tuge aĩko nĩ ũrakĩheo 70% nĩ tũgũkũbandi 70% wĩra batara gwetha commitment gũtirĩ mũndũ ũkũmũria ndikũmũria ithuĩ tũrĩa tũtũ na karitũ ithuĩ tũrĩa tũtũ na inyuĩ mũrĩa na kũ ithuĩ tũrĩa hana karitũ ĩno nĩ yakwa nĩgetha nine gakima gaka na gakima karĩa heti gakima gatigara nĩ hayo nĩkĩ Jimmy mũrĩo na inyuĩ mũrĩo na Jimmy na ithuĩ tũrĩ na Buda aca nĩ ndihota gũtunywo irio niĩ nĩ mũthenya wakwa kũreherwo mũrũmithie rĩngĩ Jimmy mũrũmithie harĩa Jimmy na tina ũũ yani ndũngĩhe Jimmy nyama gaka nĩ kamoti kanini mũno nona ndakahĩmbĩirie kamoti kanini mũno rĩu ithuĩ twĩbanga atĩrĩ ithuĩ tũkorwo na Buda ũguo na inyuĩ mũkorwo mwĩna Jimmy ũguo nderwo niĩ ngũrĩra mwena ũyũ otakĩiguagĩra nginya ũyũ no ndarĩaga ndũkĩmũhe nyama iko ciothe nĩ inyuĩ mũrĩaga ũrĩa we ndũrũme ikarĩrĩa nyama tiria ngwacĩ ũkarĩrĩa ngwacĩ mbuta anja ĩni mũtaratara wa kũingĩra gwa Promontory nĩ ũrĩkũ tathiaga na mbere mũtaratara wa kũingĩra Promontory nĩ mũhũthũ mũno mũtaratara wa Promontory tũkwĩra wona watũhũrĩra thimũ kana woka gwitũ wabici-inĩ rĩ wona watũhũrĩra thimũ nĩ tũkũhingũragĩra andũ aingĩ by the way ngũgĩkwĩraga tũmahingũrĩire thimũ na tũtirĩ tuona andũ aingĩ tũrakĩrora tũtirĩ twacemania nao tondũ na ithuĩ twĩkĩrĩte mũtaratara ũcio rĩ wona wahingũra account rĩ tũke gwaku site visit na twambagĩrĩria ũguo tũke site visit na site visit ĩno yũkagwo nĩ andũ mena ũgĩ wa kũhota kũmenya nĩkĩ moka kũrora reke tũ discuss rĩrĩ site visit nĩ kĩ site visit tũkaga gwĩka maũndũ ta mana wona tuoka site visit wa mbere nĩ kũmenya nĩkũ nĩgetha wauga atĩrĩ tũrenda gwaka Malindi rĩu tũthi tũkone nĩ Malindi ha tuone exactly location ya hau wona tuoka hau rĩ ũndũ wa kerĩ nĩ kũrũthĩrĩria atĩrĩ kĩu ũrenda gwaka kana no gĩakĩke hau tondũ he kĩndũ we ũngĩkorwo ũkĩenda gwaka no kũringana na ũtaaramu wa mũndũ ta architect mũndũ wa engineer na andũ acio angĩ ataaramu othe mone kĩndũ kĩu ũrenda gwaka gĩtirĩ hau tarĩu for instance rĩ nyũmba nĩ ĩroragwo na kũrĩa rũhuho rũrauma na ĩroragwo kĩũtaaramu ndĩroragwo oro ũguo nĩ ĩrĩ kaũndũ ga kũrũthĩrĩria na kĩũtaaramu rũhuho rũrauma naku riũa rĩrauma naku nĩkĩ kĩngĩgiria ĩkwo ũguo rĩu tũgakora kĩu ũrenda gwaka kana no gĩakĩkĩre hau ona tĩri wa hau ndũĩ no ũkorwo we ona ndũngĩmenya atĩ tĩri wa hau ndũngĩakĩka maũndũ ta macio mothe kũrora ũguo wa gatatũ rĩ tũgoka tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo site plan we rĩu hau nĩ twĩtĩkĩra nĩ hega ha gwakwo no we ũrenda gwakĩra ha tondũ kĩwanja gĩkĩ nĩ kĩnene nĩ kĩa 50 by 100 kana nĩ kĩa 100 by 100 kana nĩ kĩa 40 by 80 kana nĩ kĩa 40 by 80 na nĩ tũgacoka tũkĩrũthĩrĩria bacon no ũrenda gwakĩra ha nĩgetha ona ithuĩ tũkuongerere meciria he kĩndũ kĩngĩ wendaga gwaka thutha ũcio ino ndĩrenda nyũmba ĩno tondũ no tũke twake no ndũkwendaga nyũmba ĩrore na gũkũ ũkwendaga ĩrore na gũkũ kana ũkwendaga ĩrore na gũkũ ithuĩ tũke twake na ndĩ twaka gĩainĩ gĩaku no rĩu we no ũkorwo na matanya ma kĩrĩa kĩratũma ndĩrenda ĩrore na gũkũ nĩ ũndũ wake na ithuĩ tũgũtara kana harĩ ũndũ ũtarona kana harĩ ĩgiĩ ũtaaramu ũguo tũcirie ũguo tuone nĩ kĩĩ wa kana rĩ na nĩ muhimu mũno rĩ nĩ tũkaga rĩu kũrũthĩrĩria atĩrĩ twambĩrĩria gwaka rĩ resources ici cia gwaka rĩ resources ici cia gwaka ciri kuma kũ tũrĩrutaga kũ na icio nĩ itũteithagia mũno nĩ ũndũ wa kũhota gũgũthondekera BQ tondũ ta rĩu ũguo for instance na ngũhengerekano ya ndakĩhũna athiĩ kũ rĩu athiĩ kũrĩa arake arĩa angĩ kanyama gũkũ nĩ irehire thĩna nĩ tondũ wambia ũmenye nĩ arĩa ciake ona anina ciake okaga tarengera tũnyama twĩrĩ hau ndarĩara ngima ũrĩ mũrũrũri wathi kũhingĩrwo coke na gũkũ ndũkahingĩrwo ĩtiguo
ta mutare mwana wanyu ndumwira tige guthie acoka kiaga tike kaya taiguaga ona acoka kiaga kata iguaga Nĩmũkũrĩte rangi. Kũringana nawe tondũ nĩ athirwo na thĩna wa kahũni tarĩ kĩ? Thĩna wa kahũni ndanya thĩna ti mũrwaru rĩu. Rĩu ti mũrwaru biũ ndona nĩ mwega biũ. Thĩna wake ũrarĩ kĩ? Itho rĩu na rĩu nĩ rĩrathondekirwo. Ĩni. Nĩwona atarĩ na thĩna wa meciria? Ndarĩ na thĩna wa meciria. Nĩ biũ. Maũndũ make nĩ biũ meciria. Arĩa kahabitĩte mũkũrũ ũyũ ũguo anyitĩtwo ĩ. Ũguo anyitĩtwo no athi rĩu arĩkia kuma nĩ mũkamũrora mũno nĩtakae kũgũtha mũkũrũ gathũngũ ĩ. Tondũ amũgũthaga na mũkwanjũ mũiko haha ũguo ĩ. We wagire ũrĩa nĩ wamũgiragia kũhũra mathĩ? Ndamũgiragia nĩ ahũraga mũkũrũ. Akamũgũtha na kathagono. Nĩ akamũgũtha na mũiko. Gathũngũ gaka. Akamũgũtha ũguo. Ĩni. Na mũnyaka arareheirwo thogithi mũkona mũgĩkĩrithagia thogithi tondũ agũthaga o kathũngũ ndagũthaga handũ hangĩ. Mũgĩkĩrithagia thogithi. Rĩu nĩ arikana nĩ atiga nyama rĩu ndangĩikara kũrĩa nyama ikĩrĩagwo nja. Ndũgĩũke ũkĩrũmeka nyama kahũni. Koromio nĩ karitũ. Niĩ yakwa ndingĩkũneka ndathiĩ na ĩngĩ. Yakwa ĩ. Aca niĩ ndingĩkũtigĩria. Niĩ nĩndarĩkia tũkũnetwo mũndũ gake. Ũguo. Kĩgucia gatĩ ũgĩikara hakuhĩ nĩgetha yathira ũkahoya kangĩ kamwe. Ĩni. Mbura tareke oke haha. Ũkaha hakuhĩ na. Aca ndũngĩkĩreka. Buda ndakĩre ndũraika ndakĩhatire gĩtĩ-inĩ. Kĩhatire gĩtĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ gwĩtwo. Wa gĩtĩ kĩu. Karahau. Rĩu wakĩmũrehera rĩu tũnyamoro tũrĩa nĩndakiuga ngĩrũmĩrĩtwo rĩu mwangĩũka kũninĩra. Ĩno wathira. Karuma kĩrĩa kĩho. Rĩu ngũkwĩraga atĩrĩ bwana Karanja. Nĩtũtue ũraka kũndũ gwĩtagwo Malindi. Na ũkũnjũragia maũndũ mana marĩa matũmaga kĩrĩa tũthiaga gwĩka kũndũ gwĩtagwo site visit. Nĩndakwĩra ũndũ wa mbere rĩ tũthiaga kũmenya nĩkũ. Ũndũ wa mbere. Na nĩ ataaramu marathiĩ kuo nĩgetha tũmenye location yaku na nĩkũ na kĩaya gĩaku nĩ kĩrĩkũ na kĩhana atĩa. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũthiĩ kũrora kĩu ũrenda gwaka rĩ kana no gĩakĩke hau. Tondũ harĩ itũmi nyingĩ mũno kĩu ũtaaramu ciagĩrĩirwo nĩ kũrũthĩrĩrio kana nĩ hagĩrĩirwo nĩ gwakwo kana hatingĩakwo. Ũndũ wa gatatũ rĩ ũndũ wa gatatũ nĩ kũrora resources cia gwaka ciriumaga kũ na icio nĩ itũteithagia mũno nĩ ũndũ wa gũkũharĩrĩria kĩndũ gĩtagwo BQ bill of quantities tondũ kuma na kũrĩa na kĩ ongerera kamũndũ gwĩtwo karitũ ngima na arenda gakima nĩ tũkũrũthĩrĩria maũndũ macio mothe rĩu maũndũ macio mothe rĩ nĩmo tũthiaga kũrora site visit nĩgetha tuone kana nĩ doable na tuone na site plan na kĩndũ kĩngĩ rĩ ũguo ũrenda gwaka kumana nĩgetha tũkĩarie rĩu kuma wabici rĩ nĩ tũreka atĩa andũ aingĩ monaga ta tũthiaga o site visit o gũthi kuona ona kũrĩ andũ tarĩ he mũndũ ũmwe auga tũmũcokerie mbeca ciake ndagĩtarĩ ndagĩũka ndagĩtarĩ nĩ no gũtũtarĩria Jimmy ũguo ndagĩtarĩ nĩ oka na nĩ ndagĩtarĩ araigĩte ndũkarĩe nyama ndagĩtarĩ nĩ ararire nyama nĩ oke haha ndagĩtarĩ nĩ ararire nyama ndagĩtarĩ na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma arĩa akararie ndagĩtarĩ ndakarĩe nyama rĩu karira ũtigare ũyũ Yes. Karibu sana daktari. Yes, Kalito. Karibu sana daktari. Karibu sana. Edi. Thank you. Daktari ni umwe. Nĩ mũĩ. Okay, karibu sana daktari. Nĩ twakena nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũjoin. Maybe nĩ tondũ andũ arĩa matũgara nawe rita rĩa mbere hiũ ngĩmera wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Thuo. Robert Thuo wa Mathii. Gwitũ no gũkũ Mũrang'a. Na ndutagira wĩra haha thibitarĩ wa Mũrang'a level 5. Jimmy ndagĩtarĩ nĩ mũĩ. Ndagĩtarĩ nĩ tũcemanĩtie ũguo. No rĩu nĩgetha akĩ-introduce officially. He andũ tũngana nake. Nĩ tũkenaga. Karibu sana daktari. Jimmy hera kĩũria kĩenda kũria ndagĩtarĩ tondũ no nyende kũria. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ, wambe tũgũcokerie ngatho mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta gũkũ na Sergeant Kimenchu wa gũthondeka anake aya aitũ. Anake aya nĩ ithuĩ guardians a mũndũ gwĩtwo Kahũni na mũndũ gwĩtwo Karitũ. Na hihi no twende tũhe overview twĩre rĩu twambĩrĩrie na Karitũ kuma rĩrĩa okire muonete progress yake hana atĩa, mũramu assess atĩa, improvement yake hana atĩa, twarĩkĩrĩria hihi tũgũcoka tũgĩthiĩ nake kwĩ mũndũ gwĩtwo Kahũni. Yes, andũ aya marĩ erĩ ndĩna ka history kao ona gakĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa tũracemanirie nao haha. Namba ĩmwe nĩ gũkorwo maumĩte gwitũ kũrĩa gaciragwo
koguo nĩ andũ ngĩũĩ kuma nini. Okay. Koguo thengania ya ũndũ ũcio nĩ atĩ nĩ andũ menyete nĩ makoretwo na challenges cia maũndũ ma meciria ngĩkũhũthĩra kĩndũ gĩkĩ na kĩngĩ na andũ aya kuma rĩrĩa niĩ ndĩmonete nĩ nyonete ũgarũrũku tondũ ũrĩa ndamatigĩte tiguo ndĩramonire makĩrehwo gũkũ ũrĩa ndamoĩ tene no na rĩrĩa ndĩrakoretwo ndĩmonete na kũu mũciĩ-inĩ harĩa andũ makoretwo marĩ andũ merigĩtwo andũ matarĩ na mwerekera nĩ nyonete hena wĩra ũrutĩtwo na nyambe ngĩmũcokerie ngatho. Thank you Daktari. Guardian yake nĩ ũndũ ona kuoya kanya kau mũkauga nĩ tũkwenda kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno ona ĩrĩa ĩna ũhinyĩrĩrĩku hatarĩ na kĩndũ mũrenda kũgetha thutha wa ũndũ ũcio ngaigua moyo wa mũrathime. Amen. Wa kerĩ andũ aya tũtwaranĩte nao gathabarĩ tondũ kuma rĩrĩa mokire gũkũ mũndũ ũgwĩtwo Karitũ nĩ acenjetie biũ agakora atĩ ũmũthĩ Karitũ ũngĩmũria ndawa yaku gathecwo mũthenya mũna nĩ araririkana Karitũ ndawa nyuaga thaa cigana ona nĩ areka tondũ rĩu tũmũtwarithĩtie tugakorwo mwena-inĩ wa mĩikarĩre wa mĩrĩre wa no handũ hangĩ ndagĩtarĩ ũtandĩkaga fairo rũcinĩ ndaheaga hwainĩ ndawa ũheagwo kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ augĩte na wendo rĩ ndagĩtarĩ koguo hĩndĩ ĩyo ũraheo ndawa ũmenywe hĩndĩ ĩyo ndũngĩmenywa rĩrĩa we ũrenda hĩndĩ ĩrĩa ũramĩenda na we tiwe weyandĩkĩire ndawa ndĩkĩrĩ cai ndawa ti cai koguo rĩu itharũ rĩa hwainĩ nĩ harĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩheanĩrwo koguo bwana Karitũ na mũndũ ũgwĩtwo bwana Kahũni andũ aya kũringana na niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ niĩ nĩ nyonete improvement nene tũkĩhĩtũkĩra namba ĩmwe mwena-inĩ wĩgiĩ ndawa namba ya kerĩ ona kũmotivate tondũ kuona mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa gũkena hĩndĩ ĩno gũtamburuga nyama nĩ tondũ ahetwo motivation mwathani mwarĩire metha mbere ya kuma ũhoro wa counseling kuma ũhoro wa mĩrĩre na mĩikarĩre kuma ũhoro wĩgainie na ndawa atĩ gũtirĩ handũ tũthiĩte tũgekĩra gap na inyuĩ mũgakorwo mũtirakua ngoro na mũtiragũagũa tondũ nĩ tũrenda transformation ĩno ĩkorwo ĩ full koguo niĩ no njuge at least wherever we are turugameire handu hega. Daktari, hĩndĩ ũra assess situation ĩno rĩ, is there any hope of full recovery? It is there. Already it is there. Kana nĩ ĩrĩkorwo ho already ĩho. Mũndũ ũngĩonio mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Karitũ Kahũni na harĩa araumĩte na harĩa arĩ ũrĩa ũkire haha na ũrĩa hana thaa ici ona ndarabatara kwĩrwo maũndũ maingĩ tondũ nĩ kĩndũ kĩreyonania kĩo kĩenyewe nĩ ũndũ atĩ ũrorete ũguo rĩrĩa twaragia na gĩthũngũ nĩ atĩ trajectory itũ ĩthiĩte ũguo na tondũ nĩ tũramenya maũndũ marĩa tũreka tũtireka atĩ tũrongoreirie kaũndũ ka ndagĩka 2-3 tũgacoka kahuke na nĩ tũramenya ona ithuĩ mentorship yanyu ndĩgũkinya haha tondũ mũthenya wa gũikara gũkũ nĩ ũgũkithira nĩ tũramenya ũndũ tondũ nĩ ongoing ithuĩ nĩ tũgwĩka follow up na nĩ tũkwĩrutĩra nginya visit ũguo inyuĩ mũroka gwĩka visit hĩndĩ ĩrĩa gũkũ na ithuĩ ona rĩrĩa tũgũcoka kũmarekereria mathiĩ gwĩ society twĩna hamwe na Sergeant Kimenju ndĩramenya no nginya kũrĩkorwo na program ona ya gũthiaga gũ follow up andũ aya nginya mauma gũkũ nĩguo tũtigĩrĩre atĩ matirarĩ ona wagĩrĩru rĩrĩa twĩnao ona mauma gũkũ ũndũ ũyũ ũgũthiĩ mbere. Daktari, kwĩna andũ angĩ mokĩte gũkũ nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra story ĩno Jimmy no nginya kwĩna arata aitũ marehete andũ gũkũ na nĩ kũmona, so we have a lot of people who are following up. Andũ aya marabatara nĩkĩ ũngĩ recommend tũmekĩre nĩgetha at least they continue improving na ihenya mũno na ningĩ nĩ tondũ ona andũ arĩa maratwĩrĩra marehete andũ ao gũkũ. Namba ĩmwe kaũndũ gaka kĩndũ kĩrĩa karabatarania namba ĩmwe nĩ wĩrutĩri tondũ to kuga tu ng'ania tũngĩmũtwara hana na twĩkĩona ũndũ ũcio nĩ wakinya mũico. Namba 2 ĩno nĩ scope ĩrendwo ĩkorwo ĩrĩ na dimension ciothe kuma acio maroka aya twĩnao na arĩa angĩ magũka tondũ we nĩ woka ũmũthĩ woka werorera wakenio nĩ ũndũ ũcio no wakorwo thĩinĩ wa kurumu kĩnduma na kaũndũ karĩa ngoro no mũndũ ũrĩa ũrauga atĩ nĩ ndĩrutĩire twauga ithuĩ tũgũbataraga no ũndũ ũyũ nĩ ũgwĩkĩka twakwĩra ithuĩ mũndũ waku atũrehera tũngĩkorwo kĩna nĩkĩo kĩrabatarania mũrwaru ũyũ waku nĩ tũkwenda nake okorwo nĩ tũrakwĩra okorwo nĩ gũthiĩ icio ya kũmona kũmacerera indo iria ũtakũrehera mũndũ kana ũmũrehere we wathĩka na Mũthikĩrĩria ndagĩtarĩ nĩ araria. We wathĩka na ithuĩ twathĩke mwena witũ na ithuĩ tũtuĩke mĩena itũ gũtirĩ ũndũ twatigĩrĩra wĩna kanya. Guardian nĩ matũ support na ithuĩ tũrute ũrĩa wĩ witũ ndĩna ũma maũndũ maya nĩ tũkũgĩa success. Hena kĩũria ũngĩenda kũria ndagĩtarĩ? Hatirĩ kĩũria ingĩkũria ndagĩtarĩ no heirwo ndawa ũguo ndĩraheo hwaĩ-inĩ.
Kamuri ndagĩtarĩ to no ningĩ ona ekuga rĩrĩa angĩinũka rĩ nĩ nĩgetha ona hii tutanakinya hau rĩ nĩngwendaga kũria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tarĩu cases iria mũndirĩte nacio rĩ first of all ndiũ kana mwĩna case mwana ndiri nacio extreme gũkĩra ya Karitũ ciĩkuo na ingĩ no irathiĩ igĩũkaga tondũ na hĩndĩ ĩrĩa twaikio ng'enda-inĩ ici cia social media kũrĩ ona andũ mareyumĩria magĩũka kũria ciũria nĩ ũndũ wa gũkorwo kũrĩ maũndũ ũroka ũkerwo ithuĩ witũ ahanaga ũndũ ũyũ ahanaga ũũ kũndũ gũkũ kwĩna cases nyingĩ namba ĩmwe kũrĩ andũ tũrareherwo nĩ ũndũ wa concerns cia gũkorwo rĩngĩ nĩ makorerwo makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia kũnyua njohi ĩgakĩria kiwango angĩ magakorwo rĩngĩ nĩ depression nĩ ũndũ wa mĩikarĩre kũrĩ angĩ mathiĩte makagĩa na iũndũ ciao cio cia mwene kwĩna mũndũ wĩna challenges cia meciria atĩ approve nĩ kaũndũ kanini agekora nĩ athiĩ overboard. Ũguo kwĩna category ta ithatũ ũragweta nĩ ta kwĩna andũ arĩa ma abuse drug and substance. Yes. Nĩ ũragweta kwĩna andũ a depression. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na nĩ ũragweta kwĩna andũ mena other psychological issues. Very true. Atĩ rĩu mũndũ ũcio nĩ arĩ anger issues kana maũndũ marĩa mangĩ angĩprove kwĩ maũndũ akuanĩtie. Rĩu ya Karitũ yarĩ haha ĩno ya mbere drug and substance abuse niho yarĩ na niyo rauga rĩu harĩa tũkinyĩte twĩ almost full recovery harĩa kinyĩte tondũ ũrĩa tũthiĩte rĩu gwa thaa ici ta rĩu schedule ĩrĩa tũramũhete ihinda rĩrĩa gũkũ ta rĩu cindano ya mũico tũmĩtarĩire mweri 30 wa kanana ĩrĩa atĩ that is mweri wa kanana aheo ĩyo mũndũ ũyũ witũ tũrorete rĩu kuga atĩ tũkĩmũ discharge na ndawa mũndũ ũyũ witũ arorete full recovery nĩ mwega na no ahikanie mũndũ angĩkĩremwo nĩ kũgĩa nĩkĩ ndakwĩra atĩa ndakwĩra ingĩkorwo itainũkĩte tondũ nyandĩkĩirwo nĩ ũrĩa sergeant Madi nĩguo ngainũka kũrĩkia kĩoho kĩrĩa ndohetwo igoti-inĩ ndakwĩra nĩ gũkwĩrĩte we nĩ ũratukania Karitũ werwo atĩrĩrĩ cindano yaku ya mũico nĩ ya mweri 30 kiumia gĩkĩ gĩũkĩte kiumia gĩkĩ gĩũkĩte koguo no ũke ũtheca Madi tũti Madi mweri 30 nĩ Jumarĩ mweri 30 harĩa gũkinyĩra nĩ ũkũbatara hau ndingĩkinya Jumatatũ tondũ nĩho ngainũkĩra Madi we ndũkamake ũcio nĩ tũgũbanga sawa hatikĩrĩ thĩna Karitũ Kahũni nake ahana atĩa Kahũni nake Kahũni nake aranjĩra maica make mathiĩte wega na to kũnjĩra tu ona ni nderorera ndarugũria bairo citũ ndona ũrĩa akoretwo agĩthiĩ akorwo rĩ mwega wamũria thaa ici arakwĩra niĩ njetereire o ritho rĩagĩre niĩ hane gũthonga no at least Kahũni na Karitũ nĩ example cia andũ erĩ arĩa ũngĩheana uge case ciao ititiganĩte na their recovery process ithiĩte pa koguo marĩ erĩ ndĩna ũma atĩ no heane wĩra ta ndagĩtarĩ atĩ ũrĩa tũthiĩte tũrorete recovery marĩa Kahũni rĩ nĩ tũrenda athiĩ cukuru nĩ arerirĩria gwenda gũtuĩka engineer mechanical engineer nĩ arenda gũthomera ũhoro wĩgiĩ wa gũthondekaga ngari na nĩ tũrenda kũmũtwara kũndũ gwĩtagwo Don Bosco na rĩu nĩ athondekirwo ritho wa mũthima rĩ nĩ ũrona rĩu ta honete kĩwango kĩa meciria make ũndũ angĩtwarwo agathomere nyamũ ya gũthondeka ngari hatirĩ kĩgiria kĩa ũndũ ũcio tondũ namba ĩmwe ngwĩrire tũkĩambĩrĩria atĩ kũhona nĩ phases twauga tũrabatara maũndũ ma counseling tũkaingĩria ũhoro wĩgiĩ ndawa tũkaingĩria ũhoro wa nginya environment ĩrĩa mũndũ araikara mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa athiĩte akahumbwo nguo icio cirĩ ithatũ onake we mwenyewe ona mũikarĩte nake tigarĩ harĩa ũrĩ mũria rĩngĩ agakwĩra ngwĩriragĩria kũinũka ngwendaga gwĩka atĩa nĩ ũrona mũndũ ũcio tũrorete harĩa hagĩrĩire he kĩndũ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ nyota ĩthiraga rĩ nyota ta rĩu ũguo ya mũndũ ahũthagĩra kĩndũ rĩ nyota ĩthiraga rĩ piũ atĩ rĩu ndarĩ na nyota ya kĩndũ kĩu na hanini namba ĩmwe what is the estimated time ya kũnina nyota ũndũ ũyũ hana ũkoragwo wĩ individualized tondũ andũ matihana indo kũrĩ mũndũ ũngĩnyua njohi ona anyue mĩaka 10 mũthenya ũmwe ũkĩre ti rehabilitation yaratwarirwo kana kĩ auge nĩ ndamĩigania athiĩ agwe na mũtoka wake na hau auge ararĩ kwenda kũnjũraga ndigacokera ũndũ ũrĩ na mũndũ ũcio aranyuaga o mũthenya na nginya mbeca cia kũnyua tigũthira ciathira tikĩbarwo arathiaga na ngĩrwo athiĩ akarute handũ indo cia ũndũ ũyũ namba ĩmwe umaga na itua no rĩu tofauti ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ twĩna kategori ya andũ angĩ rĩu gũkũ arĩa marehetwo nĩ gũkorwo we ti gwĩthurĩre thurĩire tu
ona korwo we ni arauga no nyende gutiga ni turabatara kumwikira nginya those extremes cia kumwira turenda utige kwa hinya koguo riu nyote no nayo ikoragwo iri gradual nikio urakora riria waingiria mundu guku turamwira turakuhe at minimum turakuhe duration ya mieri 3 mieri 3 iria yo kuri andu ngithii ugikore tondu riu ona ndawa muthi ungirio ni kiongo no unywe panado kiroko within ndagika 30 gikire kuri ungi kunina ithaa rimwe gitari kireka but at most andu aria ingi tungigwa turetha average from 3 months somebody is so an average of 3 months is okay andu ingi ni magiro ko me ono ndumingi ndagitari atanathi ni tondu andu ingi muno ora turerite haji muthenyo ngi turaigire o family gutiga mundu ringi murefika no nyite na kiugo na ithuri ta family tutua mundu ucio ni kunana ni ndurika ni kinanire kia mundu can we declare that ati iyo koragwo i sickness ucio ni undu ingienda twariririe na tuge niguo na kihoto ati na mbemwe mundu uria wonaga muthenya umwe ukira ukamukora ati gutiri undu ungieciragia undu ucio ukoragwo ri murimu tondu kuri andu aingi njohiuire kirabu nginya mundu uria wendagia na ni wagirwo korwe na tama wayo ndanyuaga githema kiriku andu ende maigite irabu aigite kirabu kinene muno no ndaturumaga njohi ri koguo mundu ucio wa gukwira ati tondu irona ng'ania wa ng'ania ni aranyua uria waku ataranyua kwiragwo muguru kionekaga atheka onekaga agika maundu fani undu ucio utanakinya gwaku no undu ucio wakuhutia ukamenya ni murimu wiho ndio fani enaguo hindi iyo areka matuhu thokoi koguo hindi iri urona mundu agituika ati ni aranyua njohi umuthi na akanyua rucio na muthenya ucio ungi undu uyu urakwira ni murimu wi thiini wa mundu ucio uri urabatara kuroro na njira icio tukugite ithatu niguo tugie na mundu mugima hari riri na no nyende ndagitari ataririe tondu he kaundu wa gweta very important kege ka murimu kuri andu marekereirie andu wao mauga uyu no kunywa tigana nake na gutie mundu tindanagira nake in other words andu aingi matire mona ati uriugukirireirie ni murimu andu aingi mationaga uguo tathikiri tekirira hau kidogo tondu anona andu matiganeirie mundu wa makauga twamugeririe tigana na njohi agitiga wana tutitindanagira makamurekereria no matiramenya ni murimu tekira hinya hau undu ucio hana atiriri umuthi uyu hindi iri urauga mwana kwi hindi twathomaga turi anini ukeragwo atiriri koma tu ni ugokerio ni maku uhoro wigi njohi ti uria wakwirira mundu ati nyua biu tondu thini ga gufundithia tondu hindi urahe mundu kanya kau na riwe ya kumwira nyua biu mathina ni maku wita muciari kana wenda mundu wanyu no ukore umuthi gwitu twina brother yakwa kana brother ya mundu ucio ungi ni aranyua njohi riria muikarite muonaga ari okigio ona kuri andu mena mitugo miuru thiko ici tondu mundu ni arathimwo ni ngai wake nginya wainuka wona ngai wanyu wira wake ni guthumbura ageni aku aheagwo mbeca athia akanyue niguo akomera kou arigani amweherere no amweherereria ndagika iyo tondu ni akwehereria giconoko he andu anyu kana andu acio mwinao matige kuona undu ucio no undu umwe ni ati hindi iyo ureka uguo mundu ucio ni thumu uramuhe uramuhio kahora wiciritie ti murimu uramwikira mundu ndagika ya muico ngarameri ugathio kigeria kuruta murimu ucio wa njohi thiini wake igakorwo iri nyingi gwe giconoko gwa koguo ona mundu wanyu rata waku kana mundu ungi ena thina ucio wa gukorwo ni anyuire njohi akiririria mioe ta murimu na ni mundu ucio hote kurekebisha ngwicia ni wanyita ka point kau tondu andu aingi meciragia ati ni mundu wao marekereria makaugo itigana nake atura no kunyua nyua na kumuthinikania no matiramenya ni murimu wagiro ni kundiro na kate mundu uyu witu ri ti mwega na tumutiki tari murimu tutikauge ati ni matwaratua matagiriire amenyekage already ni akinyite level ya murimu uguo ri karito ni biu karito chocho ni ukwenda guthimwo ngoro ni ukwenda guthimwo ngoro basa ndikwamba guthima hau ndi biu ndu na ndicojo hau igana ni hauraigwa we hena banja handu hangire na thina maundu mothe handu hothe okay thank you daktari tondu wa guturira kanya twakenda tucoketie ngatho muno ndagitari ni undu uria urarora andu aya ni wega kwira eroreri atiriri kundu guku ndagitari aratungata andu aria aratungata ni andu aingi muno ni andu matiganite na ona ungikorwo ndui mundu ungiri ngerekano ni karitu mundu gitu ithuire tugwikabia toko hi ndagitari ni wakite no wende gwakirwo mundu gwitu ene turi ciro turi mutariria rigetha njite maundu wega na riu tondu njui ni tabariro tondu eho ni ukorwo akienda kumiona ri akaigua ni njui ni tuguthi twikweningi njega nigetha tumenye how can we help the society ithu tanya ritu ni riri tungihota gucenjia miture ya toka ritu na toka huni andu ingi muno turakungihoteteka and I know na uteithio waku na uteithio wa sergeant ni tukuhota gwikora kaundu karia ngai gututeithia ithu ni wana tatu sawa ni
ndaigua watuthikiriria ngakumũthikĩrĩria kũmuona na kũmenya mwĩ sawa rĩu mũnjĩtĩkĩrie njoe kanya gaka ndĩmũcokerie ngatho wa wĩra ũcio mwega na makĩria ona gũtuonera kanya na ithuĩ nĩ ũndũ wa mathaa na mahinda mwĩtĩkĩre tu finally utanathiĩ rĩ Jimmy nĩ tũrega kũgweta nake kaũndũ kũiga atĩrĩrĩ gũtika atĩ mũikaranie na mũrwaru rĩ nĩwe ũroraga mũno makĩria ona surgery nĩ mũkwenda mũikare mũkĩmũroraga Tororo rera ekaga gũkũ ũguo mena Pfizer mekwenda maikara maikiona rubini maikienda rubini ũguo ũndũ ũcio ora eka kavekirwo gatawa cai-inĩ ũndũ ũcio ndawĩnyita thank you daktari asante sana ũkwĩra ndagĩtarĩ atĩa aca mahinda mega ona niĩ thank you ndũngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ngĩkwĩra ndagĩtarĩ ũgeithia andũ mũno mahinda mega asante sana daktari thank you asante sana daktari we appreciate thank you so much nĩtaigua mwanake sawa nini ngwenda ũrĩkĩrie maũndũ marĩa kuga bata wa gũthiĩ site visit mana nĩ tũratinio gũtinio ndũtinirio nĩgetha nake ndagĩtarĩ akorwo akunda nake kahonia akunda gacohi no nĩ yakwa yaku ndwanyua hau ĩtĩ kũndunya ngĩndunya ũru to gaka nĩ anyua auga kangĩrema ndire kuwe no gũtunya ringĩte akanyua mosi mũndũ athimũrania augaga excuse me excuse me ndagwa excuse me kana ndogo no iratoka kũrĩa indo no irahe ire kwerero ira anake arĩ maikarĩte gũkũ kũndũ kwega mũno Jimmy maikarĩte wega mũno gũkũ no ndogo kũrĩa waikaraga wewe ndanyuire kanyamũ gake nĩ kwambagĩrĩria nako ambagĩrĩria nako kahoni ambire kũnyua kagima karita kagima ndacoka arĩa nyama nduthu acoka iyĩra ingĩ citũ aiga tũtikũrĩa yauga atĩ tahe tũnyama twĩrĩ ũrĩ hau rĩu rĩ gĩtũmi gĩa gũthiĩ nĩgetha rĩrĩ one sometimes mũndũ no yũria atĩrĩrĩ ndĩrenda ũmenyithanie atĩrĩrĩ kwĩna andũ angĩ mangiuga atĩrĩrĩ ici ngiri 30 mũroiga rĩ o gũthiĩ site visit kĩiga atĩ no maguta tu tamatarĩrie gũthiĩ contains rauga atĩrĩrĩ tarĩu for instance ndakwĩra gũtũthiaga mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ta mana kana matano ũndũ wa mbere twambaga gũthiĩ kũmenya nĩkũ twambe tũthiĩ tũmenye nĩkũ tũrona gũthiĩ kuona kũrĩa site nĩkũ kũu tũrona ũndũ wa kerĩ na very important tuone nĩkĩ kĩu ũrenda gwaka kana no gĩake hau tona no ko andũ aingĩ matikoragwo na mĩcoro tarĩu no ũkorwo kiuga nĩ ũrenda gwaka nyũmba ĩigana ũna no ndĩngĩiganĩra kĩaya gĩaku to kĩaya gĩaku nakĩo nĩkĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo entry point nĩgĩkũbatara nja nĩgĩkũbatara drainage nĩgĩkũbatara kũrorwo maũndũ we no ũkorwo ũkĩona ndĩna kĩaya no rĩu twarora na ũtaaramu rĩ nyũmba ĩyo ndĩngĩcoreka iganĩre hau kana hatirĩ na drainage system ĩngĩrutĩkĩra wĩra hau hatirĩ na maũndũ maingĩ mangĩingĩrana hau ũguo tuone kĩu ũrenda gwaka kana kĩo no kĩingĩrĩre hau namba ithatũ nĩ tũgĩe na site plan nĩ kuga atĩrĩrĩ we oranaga twakĩrĩha na nĩ horenda kũhũthĩra nĩ ũndũ wa kĩ nĩ horenda gwatigia nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa future na nĩgetha tũkongererwo na ithuĩ meciria to no ko wĩ maũndũ ũtarona kĩũtaaramu marathiĩ hau ũguo ti mũndũ atwathi kuona atĩ mũgũnda nĩguo ũyũ njigua andũ makĩũria na gĩto maguta mũrathi na andũ mathomeire mawĩra macio ũrathi na architect athia eke mathabu na no ekũrĩhwo na architect mũcara na engineer no ekũrĩhwo na athia rũthĩrĩrio ne kana nyamũ ĩyo nĩ ingĩrana that's the importance ya site visit nĩkĩo igua tũtingĩenda kwamba kũgĩa na any other engagement tuthathiĩte site visit tũmenye nĩkĩ ũrenda gwaka tuone maũndũ macio mothe you know tũcoke tume rĩu utuke nitwarekereria ken twarekereria nyamũ igwĩtwo site plan tucoke turuthĩrĩrie nacio resources cia gwaka cingĩmako to gwĩ kũndũ tuthiaga kũndũ interior mũno kũndũ kũu nĩ ũrenda tũkũharĩrĩria BQ no mahiga kũrĩa maumaga nĩ kilomita 80 kuma hau ũguo rĩu BQ yaku no yage kũhanana na ya Karanja turakagĩra handũ hetagwo Kikuyu kana turakagĩra handũ hetagwo Joska kana turakagĩra handũ hetagwo Thika tondu mahiga marauma oro hau Kware magoka haha no mayo marauma kilomita 8 nĩ ũndũ wa harĩa turaka na nĩ ũrenda tukaharĩrĩria BQ tuthiaga kwa access resources icio cikumako tũngĩtua gwaka maĩ gũkũ tũngĩruta kũ tũngĩtua gwaka gũkũ mũthanga umaga kũ tũngĩtua gwaka kena kiumaga kũ all that assessment nĩyo tũka gwĩka na yagĩũka gwĩcocwo no nginyagia kĩrũthĩrĩria ona ũkĩgĩtuĩka familia na rutio nĩgetha tũkorwo twĩ very ready atĩ rĩu no tũrute wĩra ũcio rĩu ona twarĩkĩrĩria ũguo tũgakũhe document 3 kana 4 namba ĩmwe rĩu nĩ tũkũhe an official report I will come in later
ya ukwira ri wi thiini wa mukundu gwitagwo Promito na ni twathire site visit yaku mweri ciganona na ni tuonire maundu maya na nyumba iri urenda gwaka riu document yake ri BQ iguka mbeca ciganona tondu gwi kundu tungiko tugiaka nyumba ya Karanja kwina red soil no gukundu kungi tugwaka cotton no ngai gukihana thogora ucio kure kwina cotton no kuri kona gathogora kaiga iguru tondu he hake kindu kirabatara kwenjwo makiria gukira mundu ikure kwa red soil. Okay, riu tukuhe BQ bill of quantities iria karitwa gwetaga haha bill of quantities ya kuoneke turenda gwaka na namba 3 nigetha ukione micoro iyo riu ni ingiranite ona ithuĩ ni tumi approve te micoro yaku ri ni iraingirana na haria turenda gwaka oro ucio ni iraingirana na hau na heyo ne tukucoke tukuhitukirie wona twarikiririo gutucoka tuguthondekera nyamu cietagwa renders kana 3D images nigetha ukione ona nyumba nayo yarikirira ri igakorwo ihana atia ugie na an idea yoria nyumba igakorwo ihana wona yarikirira wona twakwira uguo ri uigirire 30% na ithuĩ tugukombithie 70% no turehere title ya mugunda ucio ituike security yaku ya gukurugamirira mbeca ici twekira thiini wa account yaku ya 70% nigetha riu we no kuriha uririhaga turageria gukureducera murigo ucio wothe nigetha utigirwo o wira muhuthu muno we utigirwo o wira wa kurihaga ndakorora wega toguo njimi wende muwi muno niki wona kigeni ndakuona kamwe kana gaitu riu ni ndonire muhote kurehe irio au ni mwikaga wega ni kuri turehera irio ucio ni mundu muhunu uraria riu Siri mundu moru cere ni mundu muhunu irio ni aregete kureherwo erigite kureherwo ni athungu wae ni warumire itirie tundokaga na guku ni warire ndia kurio ndaruma kindu no amwira mukuru ni turathiaga na kanyama muno kumutwarira na atirire ndimurie andu aitu uguo murathie mukaingira mugunda gwitu mukaingira mugunda rucio mwina kuu asa tugathi kiumia giki yukite ugathi mugunda urore kana thara ni makure matigakure thara ituguo matikamunye thara kamande maingiraga kukuhora ciforo ndukahayane wira kuu na matunda warangirie mucukiririo rero ni kahoni mukuru no wendirire uwe bata wake wa mahuti ta macio ithu tutingimenya mahuti ni mu tunu uraikarania na ki na mahuti macio na ni wairu ona aya ni mairu ni kurangira tondu wa riri no makararie mukuru ituguo ria ne handararie no mamukararie na mwikire guarantee matina munyatha thara emutina hinya wa kuga matigamunye thara na mage kumunya niguo ria mwina hinya niguo kahoni arauga mwina hinya angimenderia ngagimende ni komenderia ni wega tondu ni gutukuta magutukuta no igua aria ni kumunya tondu marengire mikandania indi matiaindirie kumunya tu wega niho ndiraheana horo wa kumunya asa to tiko hado rahada ni kumunya tu wega ni kugira wako kumunya tu wega ituguo kumunya tu wega ima family talk so kio twakira bari ni mugunda ucio anyu mubanga ukagayana atia tondu mugunda ni ugayagirwa na keri tukagairwo atia tukagairwo mundu muconjo mwena wa gwaku na mwena uria twathimite kahuni ituguo kai kuhire mwathimite kwire twathimite uria tungigayana tukiona tutingigayana mwathimite nau tutingigayana mugunda ucio witu ni munini tutingigayana no turimire irio o cia rita rimwe tukarianira ta mbembe uguo mwe mutiragete mbembe rita riri na ikiraniko ni cio iro na mukono naranika akianikirwo ni kwanikirwo nikirwo no ni kwari na irio rita riri ni itakire cikitwo ni mundu okay ni irio kuo no menya maikitie mundu ungi gwetwo fresh ya riu kuu turahe miciya ngaire irio ndeagira tu irio tata witu ucio agiakwirwo irio icio ni cituciakwo icio turiaga ni cituriaga no tikunengerwo cienduge kunengerwo irio cienduge no wikirwo kindu kiuru inyuĩ rĩu tũmoĩ inyuĩ mũtingĩtwĩkĩra kindu kiuru acio nakuo no mekĩrwo tondu maugaga mũgũnda ũcio nĩ wao mwanyita ithuĩ tũtingĩenda rĩu nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ na sample ndĩrahera nĩ sample atĩrĩrĩ mũgathiĩ okorwo mũgathiĩ wiki ĩrĩkũ ũrĩa next week wiki ĩrĩkũ kiumia gĩkĩ kĩroka mũciĩ mũtigakĩngora kũu rĩu aca we ndagĩtarĩ iga wetere mweri 30 cindano yaku ya mwisho Jumaine kuguo nĩ Friday ũguo nĩ Friday niĩ ngoka ngoka kĩndũ ta Friday rĩu ithuĩ twakorwo tũthiĩte kũu Wednesday okay sawa nĩ mũgũthiĩ mũrore thara matikamunye ni mukuru mukwenda tumwire atia
auga kita Jumaine tugukorwo twamenyekane atia mukuru kwenda tumuhire ate mundu akiuge aheane riboti yake kumugeithia mwana ni ageithio mande niguo ngarandi guku ona iyo agathecera horo wa mukuru agathecera na kuu gwitu kahoni mukuru riu tumwire atia urenda mugeithia muno ane guka kumutherera okay we kuraihu ukiohetwo mieri 3 umure ng'ondu yake nĩ ĩramũgotha mũno ng'ondu yake no nginya mekĩre acemanie nayo no nginya acemanie nayo tu hau ti hega ng'ondu yake nĩ mwana wake tondũ waigua auga we tondũ uma ha ndagĩtarĩ rĩu igua kiuga Jumaine auga Jumaine ũyũ nĩ nyau ciake aranyita ũyũ atingĩmũhanya akĩigua mũthũngũ auga Jumaine mwĩre nĩngũcera ndakamake mũno no amake rĩrĩa ũguo twathire angĩgũkorwo akĩmenya no amake koguo mũthenya ũmwe ũcarie mũthenya ũrĩa tũkũmuona nĩguo okay aigua nayo to nginya ũthecwo tondũ nĩ ndathecetwo ndathecagwo nĩ rĩera rĩa gũkũ nĩ hĩndĩ athecana aigua ũrĩa ndagĩtarĩ auga ũhoro wa kahũni auga atĩa ũyũ auga atĩa ũhoro wa ũyũ auga nĩ ta mũhonu okay no arekererio mũndũ watuĩka nĩ wĩkĩikaranga nĩwe we nĩ ndingĩikaranga na kwanja gũtũma tũhĩtanie oro rĩu njehere niĩ ngainũka mande nĩguo ndĩrakwĩra wiki ĩno yathira kenda kũndakaria yani ũrarakara thutha wa kũrĩa njaba haiya eka ũndũ ũtekuonete nĩ ũkuonete thogithi ciorĩa cia white ciandĩkĩtwo kĩ tekino nĩ ũkwendaga thimũ gathimũ no nyende gathimũ no thiĩ njĩra mũtumia waku akũgũre gathimũ Wanjirũ wa waya nĩ agũrĩre gathimũ mũkaranagĩria tiguo nayo ũkĩgeria gũgĩka atĩ nĩ gũkũ ndũngĩhotera maũndũ macio kwĩna andũ aingĩ nĩ tũinũka na mũciĩ tũinũke njibia tarambĩrĩria tũkũrĩkĩire kuga atĩa njibi twarĩkĩrĩria kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũtegwaka no mũndũ ũtegwaka nĩ mũndũ ũrenda tondũ tũmũhingũrĩire mĩrango tũramũhe mbeca na tũkamwakĩra we are offering construction financing and construction services please ũkaigua Promito nderirwo rĩmwe ngaragia gĩthũngũ kũrĩ nĩgetha atĩ andũ we kahũni ũkaikare haha tũrĩkanie andũ ndagwĩka atĩ so at Promito we offer construction services and construction financing. Our doors are open any day. Please give us a call on 0729 506 506 0729 506 506. If you want to open an account, you can just call us on that number, or you can also write to us info@promitolimited.com info@promitolimited.com. You can also write to us and we can open an account for you. Thereafter, one of our account managers is going to reach to you and give you a call back so that we can start the process of site visit as we continue to construct for you and to engage on your project. You are all welcome at Promito. Karibuni sana, tunashukuru. Ara turamwakira nitucoketie ngatho muno na nitunyitanagĩra na unyitanĩri wanyu na encouragement yanyu na thimo iria twaranagiria na ituheaga mutisha na hinya muingi muno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. We wish you the very best. Ara muikaraga kũrĩa mwena wa Mexico, Canada, Europe na kũrĩa mwena wa America. Ara muikaraga gũkũ mwena wa Africa, kũrĩa South Africa, kũrĩa mwena wa Namibia na Botswana na nginyagia kũrĩa Egypt. Ara muikaraga kũrĩa thĩinĩ wa Gulf na Middle East yothe, Saudi Arabia, kũrĩa Dubai na mabũrũri macio mothe kũrĩa mũngĩkorwo mũrĩ. Mwanake ũmwe witũ arĩ one of our staff nĩ athire kũrĩa Iraq nĩkuo arutaga wĩra. Ũguo ndĩrageria gũkwĩra kũrĩ Kenyans makoragwo kũrĩa mwena wa Iraq na makoragwo kũrĩa mwena wa Australia na China tũkũmwendera wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũgũthiĩ kũbanga mũthenya wa gũthiĩ kũgũrĩra ng'ombe ya Karitũ. Tũke tũthiĩ Karitũ athiĩ acagũre ng'ombe yake ĩrĩa angĩona nĩyo njega nĩgetha yambe thiĩ yambagĩrĩria gũthecwo na kĩ gĩothe tũreciragia yambe yũke haha ũrĩithĩrie haha nĩgetha ũkauma haha ũgĩthiĩ nayo o we mwenyewe ũthiĩ nayo
Asa ndingĩhota kũrĩithĩria nĩ na kũrĩa mũciĩ na atĩrĩ ngũrie ng'ombe ndĩkoragĩrwo itibari-inĩ ndĩkoragwo itibari ĩtirĩ ndonganagĩria maboga aca nĩ ingĩ tũrathiĩ ũcagũre yaku ũndũ wa kerĩ nĩ tũrabanga ũhoro wa ũthoni wa nyina wa Karitũ o ta ũrĩa twatanyĩte igongona rĩgakorwo rĩrĩ inene mũno na nĩ njũĩ andũ aigana mbũri nĩ ciambĩrĩirie gũka kũrĩ na kabuku nĩ mũkarahama ta hĩndĩ mwarĩte tũkarahama so no tũrabanga mũthenya ũcio rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mũthenya ũcio nĩ tũbatiĩ twathiĩ next week tũrie bishop na nĩ twaugĩte twĩte mũthuri ũrĩa nĩgetha next week no tũmwĩte next week nĩgetha tũbange mũthenya ũcio twaranĩrie ũguo tumenye nĩ atĩa ndĩmũcokerie ngatho asanteni sana thank you very kahoni ngeithi nĩ tũgũkinyĩria mũkũrũ na nĩ amenyire wĩna gũkũ nake nĩ araugĩte ũgeithio mũno na ũrĩa nĩ mekũhũrĩte thimũ ta ikara haha ũguo ũrĩa njigua kana nĩ tũkũmũnyita nĩ akũhũrĩte thimũ tũigua kana nĩ akũhũrĩte gatwarenda ka 50 wikate nako na gũkũ tweri gũtigũragwo kĩndũ Nairobi kĩrĩa twĩgĩte Nairobi tondũ wa rida mĩthiĩre-inĩ ta ĩyo ũthũngũ ngaigua nĩ ndĩramũgia mũno nĩ kanyamũ kanini kajuici ndangĩhota kũgũra ndangĩhota kwĩgũrĩra no we korwo we ndũuge ngagũra kĩndũ harĩa ko wĩna cio nĩ waramũnengera nĩ ũkũhota kwĩbanga no ti ngũri kũma thank you tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku thiĩ na mbere na kũraiki na gũ-subscribe na gũshare nĩ tũkenaga mũno ũrĩa nĩ anyitĩka Freshia ũhoro waku mwena wa Karitũ nĩ arenda kahuni ũrenda kũmũgeithia kahuni ndũkĩmarĩrio kĩmere ndũmarĩ tumweterere ndagika ĩmwe haya tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno thiĩ na mbere na kũraiki thiĩ na mbere na gũ-subscribe thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩshare nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku na wendo ũrĩa andũ matũhete wĩgiĩ family ĩno you can imagine all the works that we have been able to do nĩ tũmũcokagĩria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu na nĩ njũĩ ĩno nĩ case study kwĩna andũ aingĩ mũno marehete andũ o gũkũ na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũteithĩrĩria tũkĩroraga nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ makorwo makĩrorwo na njĩra njega na gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno sergeant nĩ arathiĩ na mbere gũkorwo akĩrutĩra andũ aya wĩra gũkũ ithe andũ matikarĩte wega ti kũndũ kwega Karitũ nĩ kũndũ kwega ithe ndwaigire kahũni oke nĩ ti ndaugire nĩ nyumo bangi iria mũkorire haha ndaigagĩra mũndũ kĩgenyo tondũ nĩ ũhoro we tu waigire oke aca ti ndaugire oke nĩ ndiugĩte oke nĩ kũnyita twambe twarie na wa Karitũ tondũ arĩ haha we tu watũrire oke na watũrũga tondũ aratũrũgire mũthenya ũngĩ tuoka ndagacige haha niĩ ti ndaugire oke nĩ ndiugĩte oke ndaugĩte atĩrĩrĩ ndaugĩte mũrore we nĩ mahuti baki ararĩ ũrĩa mũtigateme mĩkandania mũndũ ndaikagia kĩu angĩcoka njĩke mĩtugo mĩũru tu ndĩ na kũu mũciĩ ũrĩa ti ũru akiuga atĩ ndamwĩrire na nĩ ndamwĩrire tiwe kweli tiwe woigire ndĩkũigĩrĩrwo mũrĩega wa Karitũ ũhoro waku ti moru twĩna kahũni haha na Karitũ na marenda gũkũgeithia nĩ ũkwaria mbere ũrauga atĩa mama mwĩre harũ ndauga nĩ kahũni ũrenda gũkũgeithia njũke rĩ ndauga njũke rĩ nĩguo ũrorio njũke rĩ kahũni ũke rĩ na kũu na ndamwendete mũno tondũ nĩ amũhũraga mwĩre ndĩrathondekirwo ndĩrahona nĩ ũndũ nĩ amũhũraga ndawa cia kũnyua o rĩu nĩ nĩ ũndũ igua mwĩra ndangĩtĩkĩra athiĩ tondũ nĩ ahũraga mami wao ũyũ mũrona arĩ mwega mũno nĩ gũtahĩrwo ũratahĩrwo no mwĩra ndagateme mĩtĩ na ndagatemithie mĩtĩ rĩngĩ kũu werũ ndũgatemithie mĩtĩ mũno kũu ndũgatemithie mĩtĩ rĩngĩ ndũgatemithie nĩguo werũ haya nengera Karitũ thimũ marie mwĩre ageithie Karitũ geithia Karitũ mũgeithie geithia mũkũrũ nĩ mũritũ nĩ mũritũ
Atiriri ndigagio kamande tondå nä ho ngarä ria kä ho nä guo ndä rerirwo nä mwarimu ngarä kie kä ho mandä nä guo ngoka na kå u må ciä na ndikä rä na å ru Mwenye onire mutumia. Sawa nä wega må no Mwenye onire mutumia. Na må menyerere thara må tikamunye thara gå tikamunywo thara kå i matikamunye thara kå i ndå gatä kä re mahutie Mwenye onire mutumia. ndonania njarä ria wega ndonania njarä ria wega angä tä kä ra tondå nä ahå raga mamu wanyu na må tirahota kå må kania må no na arä må ndå mwega ndäramwä ra å rä a ndäramwä ra inyuä må tirecokera nä ahå raga mamu wao na nä kä o ataramwarä ria å guo We nä akwarä ria wega bunda tambe å ke Buda hiyo aukae kore guka. Buda we busy ari kurikia turarikia buda kore guka uka. Kugia mukuru. Kujira na hore ikaraga nduta kugia na na mukuru na mundu ungi buda uramwita ni gethaki njira mundu uria huraga mamu wao we guthii na kundendo uthii na njira buda mundu na araririo na mukuru na ni arero ndarendo akinya mucie na ni ahuraga mukuru ni ahuraga mami koguo mumenye uria mugwika neguo ni aigua etimukimenyera muko mukania arenda atia kamukania ri betu kiigua gacoke kuhura mami no igua ndakuhurwo tondu nikio ararega nginya inuke kwao Taruni ndamuhurira thimo anjariria wega twaranirie nake wega yuria uria araririo ro uguo nerwo ndagakinye kuria aigu ndagakinye na kuria ngiambia horere ta muritu Guiga tamwire gwera tamucoke wati kuruma mukuru uti kuruma mukuru na kumuhura amuringa tuthungwa tutu na muiko akaimba magoro kare muri nginya ndagitukararia no kahuni ni ahoreire kahuni arauga ni ahoreire ndagitukararia gucindiru nake kahuni arauga ni ahoreire no ndukimukanie tukiguaga ndia ndugacoke kuhura mukuru niki arakwarĩrio ngo ni angiatekera winuke nona awerwo ahorere ta muritu ndurauga atiriri urathi kumugei akamaka neguo koni ya maka tondu ni umuhuraga na nikio rehetwo guku aramaka ni tondu ni agukorwo na siri na gukorwo hihi ni mundu ataramenya no ndakeigua kahuni ta muria wega muria atiri mai uratahirwo no riu thiga kurekereria we ndurakani ni buda nikio ndeta buda akani uyu mitugo miega buda rĩu kati aigua ni ahura mukuru amuhurira riboti ni amuhura arekio mugandirwe ate nake kavambite kuhuruka no irwari kuhuruka guku itiguo ni aikara guku miaka igana miaka ta iri nigetha nyoroke biu mukuru ambiagira mwiri niguo ni na kugiria ari irio kuroma irio aruga irio akarega nacio kurega akagiria ri enda ukiura mukuru nyauria kuraga mukuru ni niguo kahuni ati uguo arauga mwere twathomire na tukiuga na mundu kimenya ni ohiga ni athomire twathomire tukiuga sira ndå thira mwä rori wakwa reke tå tigwo tå gä tuithania macio mangä gå cokeria ngatho cia mwanya må no no gå kwagä ra thank you Each and every one of you. I told you about Promito, the people who finance you 70% for your own house. Na inaitwa nini nyumba, what do you call it? Plan ni yako, nini ni yako, si ati unalazimishiwa anything, all right? Plan ni yako, shamba ni yako, wajenzi ni wako, maji, hewa ni yako, ni kwako, but finance you 70%. Ladies and gentlemen, I told you about these guys earlier because I've personally experienced them, I've personally used their services. That's why I can boldly speak about them. All you need is 30% of the house you're constructing on your own land, not the real estate development that has to be controlled, you know, building 50 houses at a go or 100 at a go. No. Shamba yako, hiyo ploti yako Kitengela, hiyo ploti yako Ngong, hiyo ploti yako Karachuonyo, hiyo ploti yako Nyeri kwa shamba yenyu, and it has a title.
they finance it 70%. Malizanga nyumba yako, lipia nyumba yako ukiendelea kuishi na unaishi mahali pako. Si ati umetoka umeenda Kangundo Road kwa sababu huko ndio kuna nyumba zinajengwa. All right? I think this is the best deal ever for me and people who think like me. The Real Estate Mortgage Company of the Year 2023. This is well earned, this well deserved goes to Promito Limited. Promito Limited, ladies and gentlemen.